Oh, Ĩĩ, wow. ndaina wĩini nĩguo wahingũrĩire opportunity ĩyo. Ngĩona scholarship na ngĩjoin campus KU. Kiugo original nĩ ruo rwĩmbo rwaku rwa mbere? Nĩ ruo rwa mbere. Aha. Ĩni, na ndainire tondũ rĩu nĩ ndona Ngai nĩ anjarĩria na njĩra ĩyo. No before njĩke ũguo rĩ, nĩ ndagĩte kũigua mũgambo wa Ngai. O nĩ wakararĩtie? Ĩ biũ, na ngathiĩ secular. Wahanaga Jona? Ĩ, ndambĩte kwĩra ũguo. Aha. Ngĩamba ngĩgeria secular. Ngĩona sawe ona. Nĩ wainĩte? Nĩ nda ĩ. Wainĩte kĩ? Ndikuga nĩ ũndũ ngũthũkia. Nĩtũranyita. Andũ arĩa mathikagĩrĩria. Njĩra no korwo nĩ ndĩrũĩ, no korwo nĩ ngũina. Aca, aca. Kana ũkĩhe Kamonde aine? Reke tũrenge raini ĩyo. Ĩĩ. Ĩĩ. Aha. Rĩu after gũikara ũguo ngĩ-analyse, ngĩona rĩu rĩ, ũcio ti niĩ. Arabu ona rĩtwa ndarĩ na rĩngĩ, ndaregaga rĩakwa tondũ ona rĩtirarĩa. Recho ngigĩtio Kagondo. Ndiona rĩgĩtwarana na maũndũ mau. Wĩtaga atĩa? Gathanka rĩcirĩci. Ndaregete, by the way, but reke ngwĩre one thing, I thank God tondũ ndathikĩrĩirie Ngai akĩnjĩra, na Ngai nĩ anjĩraga na ngona nĩma nĩ Ngai ũranjĩra, "Rachel, wethiĩ gospel, kũu nĩkuo ngwamũrĩire." Na ndokire ngĩina Kiugo original rwĩ rwa mbere. Wow. Na nĩ ũndũ wa tha cia Ngai na ingiuga nĩ gwathĩka, Ngai agĩũka andurĩire That was njĩra a nayo. big song. I thank God. And it still is Amen. a very big song. Yes. Waina Kiugo original. Ngĩina Kiugo original, ngĩcoka rĩu ndaina Kiugo original gũgĩkwama biũ tondũ hĩndĩ ĩyo ndakorire wĩini wa album twainaga CACD. Oh. Rĩu ũtainĩte nyĩmbo 7, nĩ 2017, ũtainĩte nyĩmbo 7 rĩ, we rĩu ndũrĩ ũraina. But Ngai akĩhũthĩra mũtumia ũmwe wĩ gũkũ kwanyu. Aha. Etagwo Nyox wa Kata. Wacha. Yes. Ati Nyox. Yes, she is a good woman. I thank God for her. Tondũ ahũthĩrirwo nĩ Ngai. Nyĩmbo ici ingĩ ciothe ithano, ta menya nĩwe warĩhire. Tiga itherũ. And I can tell you it is expensive. Nyox wa Kata. Ndoka kũ ona ngĩmũgweta, ndĩramũgweta nĩgetha rĩrĩ. Tũmũhe mahũa make. Ĩ, tũmũhe mahũa make tondũ nĩ mũtumia mwega. Andĩhire nyĩmbo icio ciothe, nĩ harĩ ciugo ici, nyitĩrĩra, rabi, mwana mũrathime na ingĩ nyingĩ. Album ya Kiugo original ĩkĩihũra. Nyoka biũ wahagaria. Nyoka bi nĩ mũtumia mwega. Nĩkĩ Jeff wĩkaga atĩa ũguo? Ahũthagia maguta ma Nyox. She is a good woman. Yeah, she is. I She didn't is. know. So akĩhũthĩrwo nĩ Ngai na ngĩruta Kiugo original album, ngĩcoka rĩu nĩ ngũka rĩu nyinĩte nyinĩte. Na thabarĩ ya wĩini yambirie ũguo, and till today I thank God. Wow. Yes. Ceceni hakuhĩ nawe.